Kuringana na riboti ya Ministry ya Urimi iria iri moko-ini ma kamiti ya urimi ya Senate, migunda ya ika 82,000 iria ni gicunji kia 40 kia migunda iria irimagwo niyo yanangikite kumana na ugwati wa ngigi cia weru na muiyuro bururi-ini, naguo murimu wa COVID-19 na muiyuro igathararia micii 88,000. Ugwati wa ngigi cia weru, muiyuro wa mai na murimu wa COVID-19 ikirikana gucungiriria hathara ya ciringi bilioni 13 ruhonge-ini rwa urimi. Ugwati uyu wirikanite ni ugucungiriria ng'aragu guku bururi-ini matuku-ini matari haraya, ona gutuika ministry ya urimi irauga kwa ihinda riri tukuria na tunywe ni amu thefu ya bururi ina buthi. Kuringana na riboti ya ministry iyo ya muthia wa mweri ucio urathirire, makumbi ma bururi mari na mbembe ngunia milioni 16 na o mweri tuhuthagira makunia milioni 4 na 250, na tondu githeri ni mbembe na mboco, bururi uri na makunia milioni 4 na 600 ma mboco na tuhuthagira makunia 700 ma mboco o mweri. Na ni undu wa cabaci, ngano bururi-ini ni makunia milioni 3 na 700 na thiini wa mieri 3 mihituku ngano irongererekire na makunia 737. Migunda ya mucere igite makunia milioni 2,300 thito-ini ya bururi na tuhuthagira makunia 600 o mweri. Na twagwa njoku ta bururi thiini wa mieri 3 mithiru tukamite iria rita milioni 93 na tunyuaga iria rita milioni 22 o mweri, na rirongererekire na rita milioni 5 thiini wa mieri 3 mihituku. Hahu iria iri bururi-ini kwa ihinda riri ni kumana na ndumiriri ya ruhonge rwa irio thiini wa thi ruria rurauga Kenya na Afrika ya irathiro iri ugwati-ini wa kugumirwo ni ugwati mweru wa ngigi cia weru iria irerikana matumbi macio ni manjitie guturika, na ugwati uyu urerikana ugukorwo uri maita karundo ma uria urari hau kabere. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.